Ceceni-inĩ ya borithi ya Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ kwa athuri a kĩama macemanĩtie na nĩguo gũtabania igongona rĩa gũthaitha mũtĩ wa mũgumo na ũrĩa ũgwĩte ceceni-inĩ ĩno. Na gũkũ ngoi megathecwo na tatha wayo ũkahũthĩka harĩ kũruta igongona, gũkũ ĩgacinwo na ĩkahĩa kaimana ĩtakũrĩo nĩ mũndũ kuona atĩ mũtararĩko wayo wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩthiĩ kũrĩ mwene nyaga. Ũyũ guo mwene nĩguo auga niĩ ndikwenda gũikarania na andũ arĩkũ. Niĩ njehere kĩndutĩra kĩgongona nĩgetha haha borithi ĩno yanyu ndĩkagĩe na thĩna na ĩtuĩke nĩ borithi ĩrĩa ĩrĩnyitagĩrĩra andũ makoragwo marĩ hamwe. Mũgongoni Mathenge akiuga atĩ mũtĩ ũyũ ũgwĩte kumana na kũregana kwa maathani merĩ marĩa nĩ wa thirikari na ũndũire, gũkũ agĩtarĩria atĩ igongona no nginyagia rĩtabanio na nĩguo gũthaitha mũtĩ ũyũ mbere wambĩtie kũrengwo. O ũyũ mũgumo ũyũ nĩguo warega gũikara gũkũ, tondũ gũkũ nakuo kũrĩ na wathani ũngĩ na mawathani matingĩikara marĩ merĩ. Ũguo no nginya wathani ũmwe wĩke atĩa ũrekererio ũrĩa ũngĩ. Ũyũ nĩ mũgumo ũrĩa warathimirwo nĩ Ngai atĩ ũrĩrutagĩrwo magongo. Area ĩno haha rĩu tũrĩ yarĩ ndũnyũ itũra rĩrĩ. Athuri magĩtũgĩria makinya ma ũndũire wa Mũgĩkũyũ mũno makĩria gwakinya nĩ kũhe mũtĩ wa mũgumo gĩtĩo. Bata mũnene wa ũndũire nĩ kũnina mathĩna marĩa mũndũ atoĩ arĩa akorire kuo na matũraga kuo, tondũ kwĩna mathĩna me na njiaro igĩrĩ kana ithatũ. Nĩ ũndũ na Ngai nĩ augire atĩ nĩ agakinyĩra ciana waganu wa maithe nginya rũciaro rwa gatatu na rwa kana. Nĩ ũndũ ũna thĩna ũna kĩeba angĩkorwo we Mũgĩkũyũ nĩ ũĩ atĩ gwaku mũciĩ kwĩna mathĩna mekuo, nĩ ũbataire kũruta magongona ma gũtũma mathĩna macio mothe marũgame. Kuma hau makerekera nginyagia harĩa mũgumo ũyũ ũgwĩte, makaũthaitha na njĩra ya kũruta igongona makĩhoya mwene nyaga kũmaigua na nĩguo mũgumo ũyũ wĩtĩkĩre gũkorwo ũkĩhũthĩka na njĩra iria ciothe ũngĩkorwo wathĩrĩirwo. Na ĩ nyũmba ya Ngai ũguo no mwaka ĩngĩehera nĩgetha na borithi kana ũthamaki wa bũrũri ũtigwo ũgĩthamaka thĩinĩ wa itũra rĩrĩ, na mũgumo ũyũ Ngai aronire nĩ ũguo wagĩrĩirwo nĩ kwehera nĩgetha borithi nayo ĩthiĩ na mbere na gũkũra. Mũgumo ũngĩehera na weheragio na kĩgongona ta kĩu twaruta mũthenya wa ũmũthĩ gĩkiuma kĩega biũ, nĩ wona rĩrĩa ũtemirwo nĩ irutĩra iria nĩ rĩa thayũ na iria ni rieru. Wamefanya vile wamefanya na umesikia pale wakiniambia sasa tunaweza endelea, so miti tutakatakata na ninashukuru sana. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.